Ja wa nyumba ya Patrick Derito wa ukuru wa miaka 45 ni aikari a itura ria Komo weteithie kaunti-ini ya Kiambu magicurania ni atia kurathire na mbere. Ndogo iria ikumaga mucii-ini uyu mathaa 7 cia utuku niyo iguciriirie hitukiri. Na riria mahotire kuingira nyumba-ini ino matogwo ni mwaki munene uria kurerikana ugwatirio ni Muthuri mwene mucii uyu. Maranjira makiuma kuona mubira he mucii mona ukihia magutha kwa kuhingurwo meciria kurogera iguru marogera iguru niguo makorire nyumba irahia na makora mwene mucii haha table room ha dirisha-ini agikaya makinya ho hingura gate mwaki uma na nja metha mai majia kuhoria mwaki. Muthuri uyu na nyina wa ciana ciake o hamwe na ciana ciao umwe wa ukuru wa miaka 8 na eri ya miaka 4 othe makwiriire nyumba-ini ino. Ciana ici ironeka tari kuguthitwo na blunt object mutwe tari guitwo agini tari guitwo tondu ni hauma na maki haha na mundu uria riu kuhite muno ni Muthuri otherwise mutumia aroneka tari kiria gia ceiling mwaki ukumaga ni iguru na ceiling tari gukumugwagira. George Karuiru ni muru wa nyina na mutigaire akigeria kurora indo iria irahonokire mutino-ini uyu meciria make mari na ciuria nyingi. Kuringana nake muru wa nyina ndarakoretwo agithie wira kwa ihinda ria kiumia kimwe na riria arata ake marokire kumurora maratogwo ni kuburi kihingo-ini na maracoka matonanite. But unfortunately mathingirahotire kumwona tondu ni arahoretie thimu na moka marakorire gietie na kuburi so no guthie marathire matare na riboti yo yothe. Muthe ndathie wira-ini kiroko-ini no ziru ati kwina thimu ahurwo auga njuke guku uguo ndimone wende ndoka ndakinya ho uguo ndakora andu maiyurite haha ndariguo niki ndoka ndakinya guku ndakora kuikaire uguo ikaire riu. Tafitha Jerry ni murata wa mucii uyu na marare kireko ni eguka gucerera nyina wa Jo ta uria mwene mucii uyu aroikaine no ndareregereire ino niyo bica iria ikumutunga. Ruo rwa kurwo ni murata wake wa hakuhi rukimutoria murata uria arauga ni maragayanaga maingi megie muturire. Ndathi gicagira umuthi riu ndebanga gwibangite nginya ni nguite Bible uria njukaga tugacea tugathoma ngue nigetha njuke tuhoe ndoria Ngai ndunenda twaraniria njire ni atia araigua kana ni atia arari naguo ngoro-ini. Na ona gutwika Derito ndaroyo ni andu aingi aria maracemanitie nake marauga ndarari mundu wa marakara. Uthuthuria makiria wigie ngero ino no uratabanio. Itumi cia kiria kiracungiriirie hathara ya muthemba uyu cia kwaya kumenyekana kuona amemba othe a family ino ni marakuire guku maabitha a borithi makiambika uthuthuria makiria. Ngiribotera Inooro TV ndeituraini ria Komo weteithia kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Gathoni wa Jihia.